Yeah. Dewa imo. Dabria ko beto ko. Ne ko dia. Jeke ate wa imo. Look at what. Look at my sister. My lovely sister. Ngoja nimutumia kuingia kwa kaka ukajikile kikombe. Dewa imo. Ngwenda kuhura. Asa ndio kuhura. Ngwenda kunikombe. Pero kunyaka katika Kai kombe kama nakuuliza aje mbona mama nikipea madem ball kwa nini hata si mkipea madem ball nenda na kwa nere tabia ya wana huko uko nayo kikombe na mimi nimetoona wapi sio mako tajera sio kikombe ni kazi yako sio wanawake uko nao sio katikile kikombe walipo nenda mtumia boss dole moto wako kikombe ilo ni wera wako look at this body. Fine. Tika hahari. Tika mawira mama okore. Nenda kwira wecirie. Nenda kwira wecirie. Oh mutaheaga mawira mama. Nago nani tika wanada bindo. Asa biombo hata ufala. Tabido. No, drago imo ona hutia ndio. Isi tido dada. Oka on tabe kombe. Wewe acha ikombe. Wewe osho kikombe. Kombe kwa udhabie. I'm not your wife. Niki tukine kukura we. Nini kukura we? Na ku taikiro kegezeka. Utia nani kwa Dakuleta wairimo. Ukutorogia kwa irimo. Ukutorogia. Wairimo kutorogia. Wairimo. Ukutorogia kwa irimo. Wairimo. Ile mudhuri wako. Mudhuri wako na paka tayari yako kirera. Kwanza. Tiakore hadi nakyo. Nakuza acha ni ufupi. Nenda mwele bwana. Wewe. Ana kafanya mambo kuhedela. Unaleta kuikanike. Kama kuna mwili mzuri, umekata kuolewa kwa nini? Olewa. Oike. Mwili una miaka 40. Mbona wahika? Nakutembelea toka. Nini? Ete kile tugeke mami. Ngete mwage tana ngo noko teijio leo. Tamorie. Nini bana wewe? Tamorie. Mami anika kwa kiasi eti ndadi mutinena na daktari. Mimi tu atida kwa kinga kiongo. One go. Yakiria do. Wewe. Umengoja nini wewe ilimo? Umengoja nini? Mokire. Hapana wewe. Bana kukuraga wewe. Waigwa. Wana kukura wewe. Nende matumio. Oka ngabera. Kisa kelia. Jaribu. Walikuwa potie. Mami takarika mami konie. Oya koni gao mami nani kuacha mami. Ni kuacha. Mutumia no ngire kuona moto mwana. Wewe ni wewe. Wewe mongera wewe. Kwenda. Nawe kila oretindo kanywa na mego kura. Tamoria mami. Mami kura. Mimi kaka jikiria giko. Ekuza kikombe kila koste. Kikombe kimogo. Nani maikojwa kanakyo. Aimotiga leure kainga. Kamora. Kamora ongekua. Kangongerwa. Tukira mami yari. Kaisi no ni ndasi yari mwathani. Waigo. Apo kile no ni waku mami.
Ona dirisho kawe wewe. Kwanza ndio moyo mami na moyo wewe mwero wasianio no. Kira koguo. Mami ana mesiria wewe ndore. Mami na akira ndore wewe wa. Na wewe bokire wa irimo. Ngomotuma naki. Mami anyitire yeye anyitire D+. Abokire nawe. Ona ndarikiria cukuru. Ati ndarĩkirie. Ukunanga magoro. Utia haku. Ukunanga magoro. Na korugagire. Utia haku. Respect mami for once. Ona mami respect. Kirai. Tete kumuria terere. Goko gwakwa nenyu mugaga. Nenyu muikaraga ta mekora. Muikaraga ta masabam. Na mami kani oyo. Ona wewe kanie. Kani oyo. Anu sababu yaye. Ndore no age. Ani kama ngiorire meitho pio. Tukire. Tugeteyo. Kwenda. Tukamenya. Tuna sister na gĩthumo. Uthio kabuthagia goko ugo. No, ondo na gĩteo kira mamiarie. Na kwekora waigua kora na ngonyite ngucokia kana na ngonyite na ngucokia kana. Ayo ndibiberi api. Mukire ko mukirite muhoreire. Ni uraimagine mamucenjio na arari. Ngiyo na hindi ya ngiru ndawa cia pressure ndanyo no ndawa cia pressure ndanyo. Mwe tu mami. Ndokaike. Wewe. Si ulewe. Twende moju ya kuolewa. Ni msana mgani huku umeambia akuwa akaitikia. Ndio wewe ndio kuitani na wewe. Nyago, nende kaile tukeweta kanyago. Nikakwambia na kitu tukeweta kanyago. Niye waigwa ukakwambia na kitu tukewa haile ugeta nyago. Mami, hora. Hora, mami. Waigwa. Eu ndio ndo nyitete no akokora. Eke nyamo. Ai modo, naiga kulega kinyama nyira gutigira. Waigwa kinyama nyira gutigira. Kinyama nyira gutigira gagutanya mu. Ikira na kuria we. Kinyama nyira gutigira gagutanya mu. Waigwa nyamo ya mundu. Waigwa. Wada nikai. Waigwa pusiari maguruka akaguruka ngai. Niwo kwa ngoma. Aikiri na ikathi mwathani. Siana ingere ingorokete kongorokia. Ona kama ndike akiciari na ikomi. Waigwa ngai kuma na goko. Okura kamuro. No njobio mami. Njobia ireu. Kai. Na ndathie. Na mutikana kujita goko gwa ringi. Ni ndi wa goko. Na ndi wa goko. Ni wesi wa uku. Ada ona athie. Mimi si wa uku. Mwikara goko guo. No sawa, ngai amurathime. Thio nawe. Nindo gutiro kidanga. Ndia wikarite ni gukubonia. Ni sawa mami. Na ndirarega no nganirie nyago. Ona we ndagukanie we. Wairimu uramwita nyago. Wairimu sorry. Ore mwitaga marito ma. Ni girlfriend yako mami. Na retira ukimwita ati. Takuria tiri waigwa. Waigwa kweli maju. Ndesire wewe niwe mundu mume. Wa mucio uyo na mawire wama. Na we gwikara ta mundu mukigu. Musio ndengethie na buroke gwate ona ndenge buroke ona ne kogoroka mukioraga Thikira minangu ile no kanie nyago ni sister yako na ndimwendete mami akene nyago ne mukagu sorry wairimo mami ni leto nyago dio kwa nini yes aka kule muka ona wewe na katenda Thikira mami ukanie wairimo mami tero icio mami thimo uramogorire njeru na ri kira kindu gitako TikTok live na reka guo atumiro bia ni andu umukanie ni mwire tumwaganu muno uyu ati ageka ati oguo magoro oguo ona nike na thina ena gaskati mami oguo agatumiro mbeca ni athungu mukanie mami ume atumire akili ni mwire tumuge abodi tumia akili msichana mnono enda kwenda ndio na kwa utoile waidi mbokire ndio wana hakili kwa hata ile mami yo mwetu kwa nini mami nini kwa kama mami nataka kwa nini niko tangera huko mami ya waka maitia kole kale waka ndio kumtoka kete message kole wata ile hakili ndio kala gote waidi nyumba tutoke nyumba mwana wako mama tunakana presa ukora kama mimi na presa bibi dogo bia kao ora tu mwega muno kai tugaka Wato mwega muno Wege tane kugia gia suma gukinyitene na thitima we. Okoma ohere soko ukwe. Ala kafadhia wewe ukikae nawe. Wewe hapo kule dikare na kitu manyeta kusikara. Kanyamu wako. Nikakiga kanyamu koruko. Waigo. Tuapio vie.
Ngai mwathani ndu. Mami na walimu ni aragucia thigara muno guku turosta kwanja twage tumumu. I think ikyo akorire miwani. Turosta twamie na yeri. Ni hana rosta. Ndio kuti. Ndabera iguru yake. Thie. Ona wewe ndo tindo kibage tango ka uriete bagire kwa ngero nyuete mami. Wa monyuke. Kinyo yake ndo mami. None muire tu ucio. Na tuone kiugo gikombe kimwe. Kaye ngege kamwe ngege akua kai maka mengi unika. Gikombe kimwe nani akithambia. Gikombe kimwe mami. Ndakuria atiriri. Mami. Atoka ngero nywe sai. Ngero nywe sai tigana nawe. Tukanywe sai. Ni wedeta. Ali kunywe sai. Ina togothiaga. Aiwe. Ina togothiaga. Ina kwa nyumba. Mama ni sai wewe ngaro. Wairimo. Yes. Atiriri. Kai tutikura kama mutekana ni atia? Kule kigide tutire kiroko. Iyo raji. Karaji doke weke ate doke spin hot kateke. Umepika. You got jokes. You got jokes. Ni mtumia wako. Ya kuzalia ugai. Waigua. Kila wakati kuongea vibaya mami. Hena gitunguru, hena maguta, hena nyanya, hena dania, thaburia ni theru, gasi ho. Etio maine tu. Lu ine, wairimo niwe dautia maine ngiaga kubo mani. Uka uruge tu please. Nikiotetha hapa. Tia kujiro uguo. Uka uruge. Tukiambe na wote gute nigetha nyone. Ningutuguta. Kuma kiroko. Ine. Thikiriria. Kuma kiroko ni ategekite waigua tika kunywa cai uri andugire. Kutwira mburi, kutwira ng'ombe. Wairimo uka uruge ndi munogu. We munogu. No we no thimu. Andre ine ndira gutanyeki uko. Uka uruge. Abujubuju. Uka uruge wairimo. Sore ka baba. Kai niwe rimwe njuagira muthuri waku thanga imwathani. Kai ukamigwira tha. Woi tugitigane na. Korwo niwe wakaike mundu tawe mwathani woi. Woi matigana na. Wira waku no thimu. Tiga ona ndukikigwa nginya tha ukirugira mutaka aki. Ni mutumia waku ndiraigwira tha. Niki? Mawe igwa nduri ona nduru. Na no iriore. Hatire thina. Nduri kwa mami, ndikuti kwanyu. Okay ni kwanyu sawa, ndikuti kwaku. Ndikuti kwaku. Niki itare na stress to ndwetiwe muthuri. Ndukirugira aji. Mami aku mathoko akore ote murugu. Mami ne mai matha ne ngomurugira. Ndukirugira irio nyingi kia turia nawe. Na ndire. Kawe utenda kuria. Ndirenda kuria ni ndenda kurugira. Ndukiruge basi turia irio na mami. Asa ndigeruga tene to ni join yo. Ukira wairimo. Ndugatume jigwe please ukira please. Oh ya buju sore baby. Ukira. Ndukuigwa wenda ndukahutie kwenda. Ukira. Kuma rero ndira kiora kwa igwa ni wenda ndire. Ukira kiora tunetha ba moko. Ndukahutie na moko mo bakira. Tuthie. Ai moko bet. Ukira. Tigana na nyewa igwa. Niriko toy kuri ariri. Kiti ukaruge. Gasi ndirakwira uthio kagire ngo mugunda. Gasi huru. Kwenda nginya YouTube no Google kire wenda kuona. Tugeria kaundu kamwe wairimo. Tugeria kaundu kamwe. Kawe mimi tu athasi kana. Kuna ni msana aina gani? Enda ukapike. Msana aina gani? Enda ukapike. Ndio karuge wairimo. Ndikakwira rege. Ndikakwira rege. Tuthio karuge. Kajorota. Nuto ndo na miaka mingi. Niwe wairimo nda ukania ko ninga kwa gwe. Nenda ukania ko jorota na nduraigua. Nenda ukanilie we. Nenda ukanilie. Niwe wairimo your first brother nita fafa wanyu. Ndio kana yogo. Ndio ni father. Yeah, like my father. Like my deadbeat father. So you are also a deadbeat brother. I'm not a deadbeat father. Dikiri wairimo. Ndio karuge. Ndio karuge. Compare nake. Tukajira. Ndio karuge. Wairimo ndio karuge. Wagai. Ndio karuge okera. Ndio doko. Oiko doko hora. Okay, ndio karuge basi. Doko hora. Ndio karuge. Ndio karuge. Nyita jireno wairimo. Na nyita jireno. Ndanyita. Mimi ni ndakaria we. Poi. Mimi ni ndakaria kaire tu gako. Mimi ni ndakaria we. Ndakurakaria. Mam, oi wani araigwa karae. Na afu jerathi mo menyene we na yo. Omenyene we ko ndukapike. Ndio karuge. Ni ndigigira riko ni. Oh, nyita ni kerumi. Demo giro. It is a taboo. It is a taboo. Kuigira riko. No kuhe airetu ihu is not a taboo. Kwera airetu marute ihu is not a taboo. Gotinda gokonjo kinyam otuko mo. Thank you very much. Kwera airetu marute mahu. Nini utakwirira rute ryaku? Ni yale akwara rya kunigetha rigoture. No. Ni mami yake vinya maundu macio. Ni mami yake vinya maundu macio gwe. No, kila
So are you. You're a murderer. The only difference, me yangu ni 1, yako ni I think like 8. There's no problem. There's no. You are a killer, I am a killer. We are killers, murderer. If there is no K here and Ray here, then there is no nothing wrong. Ni makothe nejwe hakiri na wateire ndugithio karogote one kana uhuthere kuruga wewe utarakwira weka uruka yako wewe na thimu ino yaku kwanja niko ndimite na ndimethugumire kwani gutona na thimu ino ugitia nayo na itegeri kabarika eno kapi athi ukaruge wa imoje kundakaria ndio karuge kana nginya kuithe makosho na kwa wikara ndio karuge na hizo tuika ndio karuge wa ilimo hanza eno kapike ndio karuge yuko ndio hiyo mawaigwa mutumia waku ni woka horaga wewe mutumia wako murukira niri mulikio tonga mundu bae ndio that's why nikikwera ngorani yakwa na yaku waigwa nona ni mundu nyendete totari mamia gioka tha so ni umenete oskof kare horo mwero. Is it a new concept to you? No. Is it a new concept to you? Nigoi kana kimadara ugo mbere ya nginya mbere ya ndo ana yota kinyendete waigwa na nigo wali mwene niendaga na ku defend nishai ku defend mpaka mbele ya watu urasira mami noe mamu mara mothe wanarutithia nigetha uge ni defended you. I have also defended you. Ndirakuria atiriri what am I defending? Ndirakuria twairimo yani you have the kaga point giaria yani you have the todo riu ni guthukire ngai uri atiriri kai ndari wona point ta inyanya ndio na ithano ciaku yani wairimo maita dana gukona hau mauti ni mwinana kenga kuga wika ati na ugacoka kuga ndonyendete wairimo ni muthenya guikaria mami hari athi na ndiri mwirama Naga mahuti mari maku. Ati goka ukuna rwamba rwa thara. Ngiuga ni gutu ukuga thara na. Na ni owe thara. Wewe mwisho wana ndio yake mwiri na mwiri tu ni acha todo ona airotu matendaga gukuona. Na we no kwina handu aukia uruge ni wana mutheri. Handu aundugira wa irimo ni wana mutheri. Wewe ni wana mutheri. Wewe ni wana mutheri koguo. Wewe ni wana mutheri. Koguo utiga kuga irimo ugeka ati irimo. Wewe ni mo. Nuko kuiza ni kuna mugongo. Kuiza ni kuna mugongo. Wewe kuna mugongo. Kuna mugongo. Wewe kuna mugongo. Ngorome. Tegeke mami. Wewe kapika lunch. Chakega to. Jiko ngera jwa irimo. Niburania ata kiroko thari tena muthuri mugima no makaga tafaido demora ke munini no igwa irimo we ona getogoro ni kala kiore ko atiriri muriroka na kiroko thari tena poini tanda mami kai mwe tu atengeruga kai kuruga nji kai kura mu cost do riu thina ri no korarete we wawe na miaka gata faite kuo nyina ni ndĩ na miaka ira ndĩ nayo no aca kina mami aca kide mwerere nienda na kurugira mwaigwa ngagukiria kiroko tamo gwanja ngakurugira wewe ngakurugira ngaguthamberia indo tiga ng'ombe na kadurona gaku ukirukora gurite guko guo nikithuga ati eni itakurugira ngoraga indo afia iore sina wairi muthairia thairio ari thibitari wairi muri ngikuruga kiro mami tamera na nene ndutaga bia cia nyumba apokire kaini tarutaga no akwera wa monioro kirikana re maneno ragana tembesa ndutaga girigana re akwe sirikigana re mwe ni pesa maneno raganya ni ithariye ecio ragana gako kira tu nawe na utume kinyona mundu akurage wairi muna mwire wigana ngoku oigana thiririria mami ega kala ngumu na githuritage ke mami no githurire kwa irimo we kono gwako nyitete gitumia kiao gukunanga mugongo ucio utuga wichaine ndure ngukuragia guko uguo na guteko ni mukundwara mami unanga mbere ya mami nigetha one what kind of an animal are you we riu ndio atiriri what kind of animal are you nawe tamani uri uragwo tiga gukirire tondu wairimu amugikana na mundu ate mundi mundu no akurage niko atiriri aniko niko tangikana nawe izo rukote mugi ka oi magai thengio ni guka yango asa ne waigua aranirira guku kaite saitani eno ango kita mohoro ma aina mohoro ma nayo kira ndoria tiriri
kirathi na mbere Teko meno ya mwire shetani wewe. Nakwirokire nawe ukire nimwe nimure hama tuko pressure Yes. Kamwire. nimwe nimure hama tuko pressure Ndakwira ndorete. nimwe nimure hama tuko pressure ndamuria tiri niki kirathi na mbere Weka niki tugie kiango. bothikiririe na mutuka ne meiro ndi haha mutuka mo ndi haha were we mundu mugima no Kawe mwana. Kira. silent Sario. Sawa. we mundu mugima nawe ri nibatire gutiana niki kirathi na mbere Kandi mundu muyona kiri mundu mugima kai aroni orora de mundu mugima. We niki mundu mugima no nibatire kwamba guthikiriria atiri nini ndi haha na nini ndiraria ithenye ni mamu wanyu tori ndona atiri one kuroga mukoroga na pressure Yes. Niona rĩu Niĩ harĩria gũka gũthika ũyũ nĩ ũndũ wa mĩtugo yanyu ĩtarĩ na njĩra. Yes. Na mwathaka inyuothe rĩ, you will go. Tutigathika mami. Nĩ gũthiĩ mũgũthiĩ. No mũthame tabotige. No mũgũthiĩ mwega. Inyuĩ inyuothe no mũthame gũkũ. We mũndũ mũgima nĩ bata ũkorwo wĩna nginya family na umĩte gũkũ. Ona nĩ bata ũkorwo ũhikĩte na ũthiĩte. Na rĩu rĩ, tabothikĩrĩrie. Mũthuri ũyũ ndarĩ na mũtumia. Ndikuita muthuri. Urona wikire kũrumana na nĩ mũgũthikĩrĩria. Kai mutangibe mama gwo gĩtĩo. Nĩ mũgũthikĩrĩria ndĩramwĩra. Ndina agite kanini muno. Mimi miaka 29. Olewa. Pata bibi. Nĩ mũgũthikĩrĩria kana mũtigũ. Tafuta bibi. Kairĩtu ũngĩhenereria. Mũikaraga ona aya. Kairĩtu agĩtaka kũhenereria. Wene mwana uregete Kairĩtu agĩtaka kũingĩria box. Aikare nawe. Kũingĩra kairĩtu haro kakaingĩra. Kira nawe. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ ũkire. Mũcakũre ũndũ ũmwe. Wako mũtu gũikara ũyũ mũciĩ na thayũ rĩ. Yes. You will go. Yes, go. Both of you. No, wewe ndio watu Ndarũme mwega. Gũtirĩ mwega. Gũtirĩ mwega. Ndarũme mwega. No nake atiga kwanjagia mbara na kũrĩa nĩ itĩo. Irio menya kũrĩa. Were ũyũ ti mũkaguo. Yes. na ndimo Nawe nĩ batire kũmenya. Ona ndingĩenda. Gĩtĩo. Nawe kira kaniũrũ. Koguo ndamwĩra atĩrĩrĩ. Yes. Na njokere o rĩngĩ. Yes. Maitũ mũtikũmũhe pressure. Yes. Thank you. Yes. Tondũ ko nĩ macokeri ma pressure ũrĩa ĩkaga rĩ. Yes. O nĩ kũhurũkia tũkũhurũkia. Na tikuhuruka. Kata mamita Kaba kama mathiĩ. Anko. Na tondũ mũtikũrehanĩra maũndũ macio mothe ndamwĩra ndingĩkaigua rĩngĩ atĩ gũkũ nĩ mũrehete thĩna ndamwĩra nĩ gũthiĩ. Thikiria anko. Na wira mami atie gwika ati gucendi na nyago muno na wairimu muno so. kai makiritu kĩo gĩkĩingĩrĩte mbeca tũkĩingĩrie box gĩkũhikia. Ndigucaidi aracaidi na nĩ tikumũtetera ndĩramũtetera. No nĩ bataire kũmenya atĩrĩrĩ we wĩta mũndũrũme rĩ thaa icio bataire gũkorwo nginya wĩna mũciĩ waku. Tabothikĩrĩrie ndĩka nĩ bangĩ ũthiaga kũnyua ũtegwo nginya nĩ arũme. Ndĩka nĩ bangĩ ũnyuaga. Ni niko ndethe naye. Uko ni uko ndethe naye. Musi ni uko ndethe na anko I'm the problem O mũciĩ nĩ ũkũũtĩa. Aikoo tu ukota kũrũgamĩrĩra mama itũ ũguo na mwarĩ wa nyũkwa rĩ. Ũrona marũgamĩrĩra ndũ. Druga tiriri. I'm the problem here. Ni thina anko. Tondũ ndũrĩ mabatiĩ gũkorwo akĩrũgama na family ĩno. So I'm the problem. Uli ni thina rĩu anko. Nĩ ũkwenda arũgame nao. Ni thina. Bothikĩrĩrie ũbatiĩ kũrũgama na mwarĩ wa nyũkwa. No karũgama na maitũ ũguo. No tikũmũhe stress. Nduri atiriri anko. Part of the problem. I'm asking this uncle. So I'm the problem. Muga ni thina. No nĩ ũgũthiĩ. Nĩ ũgũthiĩ. Ate mwana wa mbere na ithe nĩ ũndũ ũmwe. Exactly. Abire bagabu. Ũguo nĩguo ithe wako. Ũguo nĩguo ngĩra. Ũcio nĩ ũhĩ ũrĩ naguo na nĩ ũgũthiĩ. Reke ngwe no igua. You will go. No gũtũtho ũthumbũraga andũ haha. Who do you think you are? We nawe kira saka si. Coke na kũrĩa. Yes. Ni sawa anko. Ndirare arekithie anko no ni mukanjetha. Na mukanjetha na maithori. Ũtĩ mũndũ Na nĩndathiĩ. umagara. No uguo nĩguo mũrera thaa icio ũguo. Ndakwĩra No. atĩrĩrĩ, Mami ũthiĩ. nĩ ũkanjetha. Nawe ũgakiraga. Ikiraine wairimu ucio nĩ mwana Jesu. Ni the saitani. Ni sawa. No. Abu enda kwa nyumba na ndikwenda kanua kai wairimu. Umesikia? Yes. Very bad. Ili watiriri mundu ni ndenda gukwira atiriri ciana ici ni ikunjuraga. Na uri pressure ni ndio na tera magia ri. Ni moya afati gukore na muka. Nĩguo. No riu ri nino ndiwe kana kuu ukoragwo no ukimuonere kawira athenge nyumba. Tondu menya ati mwana ni muthomu. Ndari wira. Tari bende ngi ararotaga kiuga andanga ndingiri yari yake gutire we. Wira umwethere nginya na bandu angiroka abo bicuke. Ũrĩa ngwĩka nĩ atĩrĩrĩ ndĩna arata akwa maigana ũna nĩguo rekwaria nao na nĩngũmwethera wĩra tondũ mĩikarĩro na magĩikara rĩ
Dino na meikarire me. Mega ndakwa ona ndira komaga aya ne marikuraga na stress. Na riu angiona wira acoke akinye handu agenginya family ri. Ni amenyondokea. Ni agukwihutira thiini wa mucii. No ri wari wa no kiugu. No rukenge. Na haro citari na njira. Tondu na riu kire marorani andu. O mundu na pressure makagero. Exactly. Tari na magioka no tiga ndu ndoka. Ona tiga guo ndakwenda akora wa ithimo ari iguru ekwenda kuribanio. Akumweta iguru. Ekumweta iguru ekwenda kumuribania. Akimuga ateko ne kumunanga mugongo. Ungo ne kwa reke abenge. Sorry ne. You are deal ora kubataire guika.